njira ngugeithie ndageithika muno ntuma nake na uko barabara ici cietagwo cia barabara cia Kenya anjira ngugeithie ndageithika muno agwira gwa anajira ngwira gwake gutire na thayu yes magwaga thito kwa gutire na thayu gwaka mucie gwaka mucie wage thayu ni miyoro zo wage thayu tondu mutumia nake ndararuga na kamwagwaga thito ni athuri ara mari agairio cia kire cia kurura mutumia cia mutumia cia muiritu wa wira ndarare na ndamuria ina gukunja ni uria ajira na kunja ni aria ndakihuria kiondo muhuthu ndenda kumenyeria nda yake irio cia muiritu wa wira tondu igwaga ndenaga ati ndendaga kumenyeria nda yake irio cia muiritu wa wira gutikana-tuike ati he kindu hi muiritu wa wira angiruga guoko gwake gukorwo gwi sawa gukira kwa mutumia exactly akira akamisaga kuria kindu ta kiu ta imagine ni wona kiria kiratuma riu arehe thina ni tondu wa riri mwako ukiambiriria kana tuge gatagati-ini ka kindu ati mweri wa iri hau uguo ri niguo macameire kuria maikaraga imeno ya barabara cia guku Kenya magizama mathama riu kaingi na kaingi thiko ici nyumba itirikaga muthuri aca nyumba wahura plasta ri ona tariu gukirigwa muthuri njui na ciana ni ciaimire gwake na ni arakaga na mwana we nyumba na no araka ili arakaga bedroom wala momoraga ndiare na komitua ki arajiri era komitua handu hangi kate hangi gatoindo twa gym nigetha riri ikoragwo ati na ihinda riu ria kuigua wega riria aragika ati riria kiri okumu mucio na ciana itakiri kuo riu thina uria wiho ri muthuri ri nigetha umenye micii igatuonia uhoro ri ni ati mbura ino yaurite iyo mbura ngaurire sande utuku mbura yaurire wega biu bara ikenyitana wega kwa muthuri ucio kwina gatoro kaingirite nyumba aca ndahotete guthondeka wega riu guku nja uria andu mathondekaga ugagita ugekira kaburu no wikire maram ndekirite nginya maram eredicoero iguru riu ri mutumia wake ni muneku ruhonge egotitiroka aratirukire arahura thi na meri riu ndararuga ni arutanirie athorare okuruga ndarathie thibitari yes riaregete njiriria gwake riu gutiri thayu gwake gutiri na thayu no gakinjira wendaga gucomplain ni undu wa mbura tondu gutiri mundu utangigwa no riu wakimenya ndiarikana uria twagwitaga kugwa muthemba ucio ukaringa thi wega waringa thi wega na guku thutha guothe ukaima wina ndoro uguo niguo na noi mundu ta muthoni muthoni nginyithie ngiro 43 ucio nangigwa aigua ni tarua yaruhutitie thi guti undu angigua ni kuria atumia makorwo na kiro 103 na ija kwambata azoka atidiroka akinye ukagaterika ura ugagako karehetwo ni mai gagako ge gacunge wega ge kahuthu agakinya ugo handu ukinyaga ugo ukoya tuguru tweri iguru riu akarandi wega na nyama ya bururi nginya ndaigua ruo kaire era 114 na ngeruga ngiruga muthuri ucio agia mutwe nake ebe no kodi malamu aite malamu nja kana agure naini aciare haria karagerwo ndethe kamba moja acirutie kumare ngiti ni cikurungite nginya murango-ini mundu agerage iguru akamba moja agetara mbia cia kamburo ikaigana na itironeka ri wikire kamburo no igana no awire thi no nginya wikire kamburo mahai ndetimata ti kundu kugereke atiriri kotonire State House president uria wikwa ingira ambira kimiruta kamburo akigirira rami magicoka makiona aca rami ndinoka wega rami ndio iguru makigirira kamburo ringi ko tokinya kona kamburo no ithire wikire rami I can you can flex your muscle, your financial muscle. Exactly. Tondu rami nayo ndikagirwo nini uri ne hego kinya handu karoroga ugaikia maitho ugakira ukona nima mutumia ni areka kuruga
Arega kuruga ni undu wa kugwa na njue na ruo no ndamwira mutware thibitari ni ahurwo etagwo CT scan ahurwo bicio nigetha ruro kana ruhonge ni ruikarite wega rwatoko ni rwaumire ikire kamuhuko-ini na murata akwa korwo no marenda kugia mwana ungi na maende macio nimo marutaga wira ucio wa kunyitirira mwana ndamwe mutware thibitari ona athia rorwo tikai gukanirira thii mwike atia athia rorwo wega nigetha mbura yori ni tindikangite andu no gukira aria makiriu na mathina manene ta kuyuririrwo riwo na thina ucio ugakene ni tuge kamutino tukaramunyitia ga gutindiruka tondu kwina andu mayuririrwo kuyuririrwo ugakora igiti giaku no ugiteire na kanguteithie ngwire ona gukira arakaru gukira acio tondu akomete ni araigua handu haratatana ndiramenya niha agara kaigua uriri ni wehire aja ndekirite nyamu itawatha nyamu ici andu mekira huko iguru gypsum ndekirite gypsum ni araigua ta ucio mundu rakarite arakira karigwo riwo no ni mbura ya naku kana itata ria gypsum ririaga handu hanene ndomenya ni hari ukire kumuthukiria nyumba akarigwo mbura no ni ya wira uriku na ndakihandaga karigwo irarega kuga kuria kungitigane na hake niki ukite kumuthukiria gypsum akarite bio no ngimwira kwina andu mekite ati mena muiru warakwa akakwire we ndu wa mbura no we wakwa kwina kundu itata na ndiretire fundi arathiruka ku arariaga eno mbura ndakaritie muno koguo we gypsum no ndutire arakarite piu ndaire urageria kumuyora andu ria makuite na gukumai bayu agatiga be ndutige orari horo acio wote kuria thina reke nguranie ndeta thina onde igirira oguo ngamberia kaigua ta ndirakoma ndirona toro ni undu wa itata riu ndiretire fundi aroka arathiuruka kuu riu ndenda kumiga thi yothe ona mabati macio mathaka no ndimaige thi mothe ndiendaga gitango ni undu uratuma njage thayu wa ngoro ndiendaga ni riu ni ugicoke ukiuge atia riu o mundu ni atuikite affected in one way or the other ni uhoro wigi miyuru eno na breno ragire na mbere kuruta kuria miena kuria gwaitu ni kwaura wega ndakwera tari nyesha vizuri sana kabura kana ndatika kaguzana ri kaguzana na andu atao ni ungimera ati ni kwaura tha ici ni marigwo marona ngari na mai makarigwo kaunange koka githambagia ngai uriko kagoko githambagia ngai itondu uria guikaire but all in all ihinda ria mbura ni wariri oguo irakiura mathara maria irarehe ndegwo andu na guku kwa Ken Makiro mehere kumari the deputy president is doing a very commendable job na arona ni kindu gitagwo umundu tondu he's really trying ona go sympathize na andu aitu na gukorwo ground na touch na ground tondu ngirora atari wona guku mai mahiu na kuria kunga na kuria meo mingi tuikite ndi ni kura riu ati na andu akiria ugukora no guku central andu ara maragia ruthiomi ruru na no wega tutuike ni tukunyitanira tunyitanira na muno makiria nigetha tigirire ati we have come out alive they know a situation teno na aria marakenegena mundu agaikara akimenya itata tinya muria kunegenia mundu asa itata tinya muria ukunegenia no guka ruhuo rwa mbura ruikire o yothe nyumba rufu yothe tariu ni nyonire utabiri uria urekereirio mothe ni meteorological department ni maugire the whole of this week it's going to rain mbura ni guthie na mbere na mauga ni gukona ruhuho na ngwa na heni ko hena handu ugitite uramenya hena to lose connection ri ona guikara kiria ona to lose connection ona rungu rwa miti to maugire nginya ni guku no ikure ni ndu aruhuho ruri na thi ni kuigu one tiri ni muigu ni muhuthu miti no ikuruke ona to gukuruka ndungimenya muti uria wina kigurumuki kwaja kireko gikia buru kia roheni kiguthagwo ni roheni no kiria njigua gikihiu muno ni kireko gikia red gikanirwo na kigurumuki kia muti wa red ona kiu atu nyamu twari turugana muthuri muthuri ndo waikara rungu rwa muti na kigurumuki kiu ukona roheni uria rungigwika tia kumiriria no maigare rungu rwa miti we ndungimenya mundu ndatigaikare rungu rwa miti no ningire turugano twa nake hetwo muthuri ndina miaka 12
no ndukugitikia thaa ici kurega gwitikia rugano ta ruu ri kurega gwitikia rugano ta ruu no ta kurega gwitikia ati Daudi ni arugamite nyumba iguru akirorera mutumia agithamba ndiri utiganu wita kugatiri ngano icio muthamaki ti mundu wakwa ica kuria iguru erorera muikia githamba ruu-ini da wocio atiga ndari na thaa icio akakiruta wira ri ati thaa cia kurwa ri ruta ku is the same man. Just believe. But kumenya windo ikara kuhina miti ne ko iguru muki. Ni kwaje kiuge tune na jigwa roheni rukiendete taki. Kiguthwana roheni na ugathanirio ha. Hau. Ugathanirio hau. Na andu mehera mite-ini. Na njira-ini cia mai tondu riu matuika nimo maingi. Yes. Na ni yurite reke ngwire. Muno. Yurite reke ngwire. Thire handu ndakora nginya tuguikurukite na mundu mugunda-ini na kuu gwake. Twakora nginya kwina githima. Yes. Gituthukite. Kia mai. Makebu. Kwanja mathaka muno. Yes. Amwira ambe anyue mai. Eni akijirie ni kunya kujirita tunywe ndamwira ambe anyue. Akona matheru etigira reke na mambura. Ambe anyue. Igwe kwina bataraitha roka ina Nasiwe jiri nduka manya siwe jina rowe na mai nindo. Bono akorera bataraitha ya mahiga na thumu wa mburi. Ugicoka mbeja kana mai macio ni sawa. Mburi ambe anyue. Ari anyuire jatarire ruciu. Mukolala. Eri to akona na kijaruci. Ajana reo ni ndamenya ni tiki. Rigenywa. Aga kunywa igwe ndinoka humuka. Ni na kadripu. Tondu mai kugerera kanwa ni maremire kuigana. Maremire. Igwe gatirire ati he muthuri mai manake me kunywa mai ati gathima ire karatu thukire. Arigo kandi ng'ombe atia. Ati matu katimuke na mai ko ana raisi. Kae gwake mugunda na njĩri we ndarĩ ona maĩ ta macio gwake ona ndarĩ amona no ge gwake mugunda gathima arakĩruta maĩ o wega. Sawa basi mitambo-inĩ ya